Twareke makiugania ile makiria ma shilingi bilioni 63 cia mbeca cia Kenya. Nakoi bunge wangu wa what I was being accused of stealing 63 billion. I want you to picture what 63 billion is. I was talking with the governor in the morning before he left. I think his budget is about 6 billion in a year. So that translates to 10 years of Wasingishu budget. Surely, because I reside in Wasingishu, 63 billion will make you'll feel it. Money in government. It's not possible to steal government money. And I'll tell you why. Wajumbe wako hapa. You are the ones who appropriate money. Nobody can withdraw money from the consolidated without the approval of parliament. So that is clear. And the money cannot be removed from consolidated fund without the control of budget. And that is what you have put in the law. It is actually in the constitution. If money was lost, the people who are doing the investigation to tell us where it is. Because they are not able to say where it is, so they can't answer that question. It was unfortunate that we can politicize such kind of thing. But as I mentioned here, we know the schemers, but we have forgiven them. I don't know who tells you it was lost. You go and ask the guy, they can't tell you. Ask the people who investigated it, they don't know, they can't tell you where it is. Tugetigana na icio magana macia na iria ciururaga barabara-ini cia taoni ya Nanyuki o hamwe na family iria itehotete ne maratugirwo na thiguku ya mwaka mweru ni mwonjoria umwe uria ukoretwo agiko kwa ihinda ria miaka 30 mihituku. Susan Wanjiko na uria wikaine muno ta Mama Ngodho akoretwo agituga ciana ici o mwambiririo wa mwaka, akiuga namba ya ciana ici ikoretwo kiongerereka o mwaka kuringana na uria akoretwo akimatuga. Gona riratafanirio kanitha-ini wa PCA Nanyuki na ikinya ria mbere ciana ici cia kinya ni aria marari na njuire njuru kwenjwo, aria angi magikenagia na nyimbo na kuheo motaro na kiugo kia Ngai. Kwa ihinda ria miaka 39 Mama Ngodho akoretwo agituga ciana ici na thiguku, na kuri ugite ni onete ciana nyingi igikura na gutuika andu agima, na ni kuri na bata undu uyu woyo na kinyi kunyihia namba ya weria kuongerereka kwayo kuraumana na ndigano cia micii. Riria nie ndirona ciana ici guku tondu andu aingi maticiendete toyo, it is my name, this one okire igana kana gaka okire akuite kana aigana uyu na riu ni mutimia. I'm happy for her, ni na ningenagira Ngai ndondo atwikire muiretu mwega ni undu wa counseling. Afurahi sana kwa maana tulipanga huu mpango tukiongozwa na mama anaitwa Mama Ngodho, tukaita hawa watoto na hizi familia zote kwa maana tunawapenda na tunaona watu wamefurahia kukula pamoja, kuimba pamoja, kusifu Mungu pamoja, kusikia neno lake. Tuna kila sababu ya kushukuru Mungu. Aria makurire barabara-ini maugite mari na thina muingi riria makinyia miaka ya kuoya ibande kuona matikoragwo na mbeca iria ibataranagia, na oho makauga mendikithia ma kuongerera mbeca ici nginyagia ciringi 2,000 ni kumahinyiriria makiria. Hoya thirikari ino ya kaunti ihakikishie andu aya ni maragia ibande, tondu wagia kibande ni ukuhota kuheo wira, no tari kibande ndungikiruta wira. Na riu thina uria twi naguo ni ibande cirerwo ati mundu arirutaga 1,000 anga 2,000 kuringana na ithuĩ nginya cia kuria no thina. O kahinda-ini kau ni moritie thirikari kana andu wendi mwega kumaiguira tha na kumateithĩrĩria uria mangiambĩrĩria biacara nini iria ingimarugamirira niguo makahota kuriha nyumba na uno maume bara. Mara yangu ya kwanza kuja hapa kwa Mama Ngodho, tunakuja mara mingi, tunakula, tunapewa manguo
Lakini mimi kenye ningeomba kwa nia street girls, at least hata kama ni kakazi hata mtatuwekea sisi mama ambao tuko na watoto, sababu sisi hakuna kitu yenye tunafanyanga. Ndiye ndio mwe wa street family, ndiye nyina ngotho twanjereithia kuria thigũkũ kuma 1993. Nirio ningikwira nirio ndanjereithia kuria o mwaka ndirendaga guka guku gucerekea na nyina ngotho. Andu wendi mwega aria manyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ ni matũgĩrĩtie rwendo kũrĩ ciana ici makiuria andu angĩ kwĩyumĩria nĩguo manyitanĩre kũmateithĩrĩria. Niĩ no ngenete and I love them. Harĩ ngoro yakwa nĩ ndĩmendete. Ona rĩu arĩ birthday tũgwĩka yomwe uria waciarirwo mweri uyu. Koguo no tũroka gũcerekera birthday ya umwe. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku ni ahete aikari a Kajiado kiraniro gĩa kũgacĩrithia motungata make kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ yakinyanĩra. Harĩ ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ, Lenku nĩ oigĩte atĩ mwaka mũhĩtũku ũrarĩ na moritũ maingĩ makĩria wagi wa mbura, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ maingĩ o ũndũ ũmwe na gũtiga aikari a mwena ũcio matarĩ na gĩa kũrĩa. Mwaka wa 2023 imekuwa mwaka wa changamoto nyingi sana. Tunajua hali ya uchumi si hali na machungu yake tunayaona, tunayasikia kwa wananchi wetu, na tuna uhakika kwamba mwaka wa 2024 itakuwa mwaka mzuri zaidi. Mipango na mikakati nyingi za serikali kuu, serikali za counties zimewekwa katika njia mwafaka ambaye matunda yao tunaenda sasa kuyaona tukienda mbele. Kama serikali yenu ya county na kama governor wenu, mwaka huu utakuwa mwaka wa kazi. We are all going to work. Tumekuwa na wakati wa kupanga mikakati. Tumepanga ono letu ya kubadilisha kaunti ya Kajiado kwa njia mwafaka, tukilenga ufugaji wa kisasa, kutunza mazingira yetu na kuboresha hali ya towns zetu ambazo tunajua ndio mwelekeo ujao, na pia tukizingatia kwamba umuhimu wa elimu ndio itakuwa uti wa mgongo wa jamii hii kwa miaka zijazo. Mpango wetu wa mazingira unit ambayo ilikuwa inalenga kuboresha mazingira ya town zetu ili watu waweze kuishi sehemu safi, ilikuwa pia inalenga kuhamasisha wananchi kupanda na kutunza miti ili kupambana na mabadiliko ya hali ya anga. Mikakati yote sasa iko sawa sawa. Iliyobaki ama inayoendelea sasa ni implementation. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ augĩte arĩ na mĩbango ya kwambĩrĩria ceceni cia gũkũria taranda kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere gĩcigo cia ũmbunge nĩkĩo NGCDF. Akiaria hĩndĩ ya ngucanio cia hotani ya gĩkombe kĩa wodi ya Kithimu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, Mũkũnji augĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ gĩkoretwo na taranda nyingĩ makĩria no itirĩ ciahota gũkũrio ũrĩa kwagĩrĩire kumana na wagi wa ceceni. Hĩndĩ ya macindano maya Kathegi FC nĩo marahotanire gĩkombe gĩkĩ thutha wa kũhota timu ya Almano Tigers FC na bao 3-0. Iria tukorwa tukirwo ni president ngwiciria challenge iria twina yo thini wa sports thaino in Manyata constituency ni turatu competition ino ni part ya empowerment ya imwana cietu nondo te a normal competition. Mbeca iria imaracinda nira mava condition ya kuandika proposal ya undu uria mageka ku empower wakorwo ni kwambia biashara tono ni mbeca mbega igukorwo ikithie thini wa timu icio, na bado nwanira mera manyitane ikorwo kuthondeka gikundi kiria kingivota kuthii na mbere nginya kukwika iria itagwa saving culture. Ngwiciria tukigenda na mbere ndo gwiciria uvoro wa sport academy iria ingivota gutethereria imwana iria ciina talent gukorwo ikigrow na ivota kuthaka thini wa ligi iria nene. Na Manyata constituency ni among the constituencies in Embu
Actually, without fear of contradiction, Manyata constituency neo ionanetie na Movira na talent. Na bahati tumekuwa nipite rigire na nyatha ino tutiana sindwa game yonde nyatha ino game ya final. Eno game ire nyumo muno ire dabi yetu katika yetu na Ramano, lakini match twaka twevo gima na tafata kushinda. Tunashukuru sana kwa hii tournament kwa kuwa imetusaidia sana kukuza talanta yetu. Na kitu cha muhimu sana ni kwamba vijana wetu wamekuja pamoja, wakajiunga pamoja ili waweze kucheza, ili kuepuka utumizi wa madawa, utumizi wa vitu zote mbaya ambazo hazihitajiki kwa vijana. Tugithie na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Kericho ni iranĩire gũkũria taranda ngũrani gatagati-inĩ ka mbeũ njĩthĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ harĩ gũkũrana taranda iria marĩ nacio. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Eric Mutai, mũigana wa ciringi mirioni 30 nĩ icigĩtwo keheri-inĩ na ikũhũthĩka gũkinyanĩria mũbango ũcio. Mbeũ njĩthĩ rĩu makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Kwa mikono, hebu nione kwa mikono. Wanaweza hawezi. Na wajua ni zawadi gani? Asante sana. Asante nani? Asante sana. God bless you sana. Thank you. Asante sana. We are working hard to build a talent academy in Kericho, which will work hand in hand in tapping in comedy, rap, music, and content creation, so that out of it our artists also would be able to record songs out of the studio, and they will also be able to be trained on the best content that they can come up. We are going to realign our county budget so that we have at least between 30 to 50 million dedicated specifically for supporting talent in our county, nourishing talent. We know that in comedy, in dance, and in music lies great talent that is able to turn around the lives of our children and even the lives of our household. We want to bring up comedians here. We want to bring up rap music. We want to bring up the best of our talent that is contemporary and move with our time, so that out of all this, together with football and other activities, athletics, will bring and be able to bring out the best out of our children. And so we are committed to celebrate this Happy New Year. It is an event that we'll be doing annually for the children of Kericho County government and the youth of Kericho County, so that we bring the best out of our talent. Kwambata kĩrĩma kĩa Mount Kenya akĩhũthĩra mathaa 10 ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka itanya inene rĩake arĩ kũgacĩrithia kambĩini ya gũthaitĩra kĩrĩma na mũtitũ wa Mount Kenya. Patrick Kuria ũrĩa ũkoretwo akĩambata irĩma kwa ihinda rĩa mĩaka 15 atanyĩte gũteithĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ 50,000 mwena wa Mount Kenya, kũgitĩra njũĩ, barafu oro ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka. Gĩtawanjikũ nĩwe na riboti ĩno. Kwa miaka 15 Patrick Kuria akoretwo akiambata irĩma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. No mũthĩ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩa Mount Kenya tũgacemania nake mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩrĩria kwambata kĩrĩma gĩkĩ na mathaa manini gũkĩra mũtugo. Thaa ici nĩ thaa 10 na kuota na nĩtũrahope kwambia kwambata kĩrĩma thaa 11 na mathaa ma 10 nĩ kuga tũgĩkinya kĩndũ thaa 9 tũkorwo tũcokete haha na tuone nĩtũhota kwambata kĩrĩma na nĩtwahotana. Kuria ũrĩa nĩ mũciarwo wa Mao gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley ahithũrĩtie we na aruna nake mabataga irĩma arĩ njĩra ya gũthomithia andũ bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Many would ask, why should you at night, sometimes in the rain, with the rocks and all that, to climb mountains? Or why Mount Kenya today? Mount Kenya is a major water catchment areas, and it is actually among the top 5 that we have in Kenya. Niĩ ndarereirwo kũndũ gĩtagwo Mau Forest Kuresoi, na utari ithuĩ twakũraga nĩ ũkuona njũĩ citũ ciakorwo na maĩ matheru biũ, na maĩ mau nĩmo twanyuaga. Rĩu ũngĩrora njũĩ ciothe cia gũkũ gwitũ Kenya gũtirĩ rũĩ rũkoragwo na maĩ matheru, maĩ mataha makorwo mahana maria
ko mahana ndoro. Mount Kenya nikio kirima gia keri no raihu gitaro-ini kia Afrika na mita 5,199 thutha kirima gia Kilimanjaro kiria kina raihu wa mita 5,895. Turageria ku summit kirima giki kinya handu hetagwo point 8 na mathaa 10 no mari thabari ino yaga thiko 4 nginya 5. Kirima giki ni gitumiro kia gendi ni makiri ma nyamu cia githaka, nyoni na miti mithemba mingi, na ni giri kihumo kia njũĩ nyingĩ iria cithereraga kaunti-inĩ iria cigithiũrũrũkĩirie. Ni challenge itu ya keri mwaka wa 2021 twario guku niyo twamitite 12 hour Mount Kenya challenge. Iyo ni tuhotire kuhanda miti 1,000 ya twahandire guku Mount Kenya. Mweri wa 7 nginya riu ni tukoretwo tunyitanire na cukuru ta 8 uguo, na already mwaka ni tuhandite miti 3,000 na riu target itu ona utuika tura target miti 50,000 already ni tuhotete gusecure 25,000 na miti yo kuma wiki iroka ni kwambia kuhandwo guku forest itagwo Marania. No mutito wa Mount Kenya no ri wa kiguni ukoretwo ri hatikaine ni uthukangia wa miti ya mbao na makara, ugwimi orondo mwe na mihango engi ya urimi. Kuo barafu kugwa tuge ni gwagwite kuma actually ndambie kwambata kirima no cio ni ugwati munene tondu uguo ni kuga kiria urugari ni uraingiha muno riera-ini, na niguo riu waingiha ugatuma barafu ikiate melt, na riu barafu ona ya melt ni kuga o uria barafu irathie na thi kunyiha noguo kiria riera rirathie na mbere kuhiuha, na riu iyo nio tugeire muno gwika ati kuhanda miti niguo tucokie unduire wa tene. Niguo guthaitira mutito uyu kuria na aru nake makehumba wigiririku wa kwambataga kirima giki ari njira ya gwetha miti na guthomithia arutwo bata wa uthaitiri. We are in Mount Kenya today with Patrick Kulia, a veteran hiker. I will be setting pace for him among other fellow hikers who are here with us today. This is not our first mountain. We have done several mountains in Kenya, East Africa and the world over, not forgetting the great Everest. Thutha gutigana nake mathaa ma kiroko Kuria gatiriha thabari yake guku family na arata magikenerera uhotani wake. Batairi ma twaracamania na nyamu tariu already ni twabata kuma Sirimon tuka handu haretwo Old Moses gachira gaka ugithii maguru twaracamania na njogu na mbogo no riu wacamania indo ta icio wagiirwo o gucie njira cia bihituke tondu maita maria maingi mucamanagira ciko ikihituka barabara. Riu mungiikara thi mucire hitukai cia hitukara nyumwende na thabari mutingirania na nyamu icio. Ona gutuika thabari yake tumirite mathaa 12 mugaru na mathaa 10 kuri we ni uhotani. Muthe yako ya kirima giki ria kinyonetie kiuma bit challenging than the normal ukira miaka iri ingi njukaga ni undu wa ungena ona mature mahana thaa ici it's a bit crowded no muthe gwatinda gukiura by the way ona tukiambata ni tukuragirwo na kule iguru kwina snow nyingi muno koguo wakinya kule iguru no nginya uthie kahora niguo hote gwika ati kuhituka iria cina snow na snow nyingi haria ugithie kiria ugithie gukinya gacumbire ga kirima. Ngiribotera Kameme TV kuma mutito wa Mount Kenya, Jeta Getau wa Wanjiku. Na riboti yo ya Getau wa Wanjiku ni tugutiriha nayo mohoro maito ma miaraho muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni ndu okorwo cagurite Kameme TV. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko auma Nyambura wa Wamuica. Ugie na miaraho komiega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Hihi mwena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira
SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 mabet yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6.